mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai niguo baba wi mutheru Ngai niguo Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano niguo mwathani ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio ni tondu wa tha ciaku, thengio ni tondu wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tuciamanagia kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Muthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tutongoretio ni Roho Mutheru tukarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu, Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi, Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ, onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nikio turakuria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ
mutikuhingithio rathi uria urahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Jathaini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Bishop John Githiri. Wega waku Mwathani wa iguru na ndakuhoya tumage wende muno na kuiguage muthenya ona utuku ni umenyagirira wega maitho maku ni mabaraga kuri utheri na kuri utuku ni umenyagirira wega maitho maku ni mabaraga kuri utheri na kuri nduma. Nitukenagio niwe Ngai wa iguru, nitukenagio niwe muriithi mwega, twiga we niwe Ngai witu, we niwe muriithi witu, ti theru ni utumenyereire, ni utuhete gia kuria na gia kunyua, ona ugatuhe nguo cia kwihumba, ni ututigithukanitie na mathina na mirimu na cioho ciothe cia saitani. Ni twagucokeria ngatho, twiga wi mutheru Ngai, ni ngatho muriithi mwega, ni ngatho Ngai wa iguru, ni twakwambararia muno, ni twagutugiria muno, ni tui wi Ngai witu, wi Ngai utegututiganiria, wi Ngai utugitirite, wi Ngai utumenyereire, wi Ngai utuhotanĩire, mawĩra-inĩ maitũ ni uturirikanĩte, mĩciĩ-inĩ itũ ni utuhotanĩire, twanĩrĩra twiga wi Ngai, twiga wi Ngai, twanĩrĩra twiga wi Ngai, wi Ngai utuhotanĩire, wi Ngai uturirikanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotugira, nĩ twagucokeria ngatho mũrĩithi mwega, ngumo na ũgooci igucokerere, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, nĩ twagũtũgĩria Ngai witũ, twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwambararia twoiga nĩ wagĩrĩire, twagũtũgĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakũinamĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ wagĩrĩire, indo-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire, twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma, twoiga nĩ wagĩrĩire, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuga nĩ wagĩrĩire, na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia, ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka, we nĩ wagĩrĩire, tũtirĩ haha nĩgetha tuonwo nĩ andũ, twĩ haha tũgũkenie, tũkwambararie, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, twambararia moko maitũ na igũrũ, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, nĩ wagĩrĩire Ngai, anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, na ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka,
we Ngai nĩ wagĩrĩire, we nĩ wagĩrĩire Ngai. Thank you, Jehovah. Tumura kanua gaku wĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Anĩrĩra Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku. Nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku. Nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku. Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ. Ngai tuoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. We ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. Twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire, we mũrĩithi mwega. Jehovah Jireh, nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Thank you, Lord.
Ngai nĩ agĩrĩire ciana-inĩ ciaku, Ngai nĩ agĩrĩire biacara-inĩ yaku, Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku. Anĩrĩra uge Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ngwatanĩro yaku na ciana nĩ yaku makũrĩ Ngai, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, ũmwambararie na ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai, gũkorwo tari ũguo tariĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi. Gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngai nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe, nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio na kwĩnyihĩrio. Nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nĩ tũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku warie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online, ũmere Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao, tuge Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩanyu. Wĩ hau ũrĩ wambararia moko maku na igũrũ, na uge Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, mawĩra-inĩ maku, mũciĩ-inĩ waku, Ngai nĩ agĩrĩire na nĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, Ngai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magũkundirie thiki ciarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũũage, arĩa angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ,
igai riakwa ndatura kugocaga ndukatige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ mabuku ndirie yarĩ ndũrũ ta nyoka nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndukandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wagai makĩgaywo monene wa ugũthĩ ndegaĩire Mwathani rĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na
Hĩndĩ Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
o gatano ka mbere ka o mweri. Wi munene Ngai niguo baba, wi mutheru Ngai niguo Ngai, ni utukirireirie mawihia na mawagano niguo mwathani, ni ungiri guturaga, ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku, ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria, tũciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana. Tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo, tugitongorio ni Archbishop John Gĩthĩrĩ na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria mũiguĩre wa maũndũ, Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotwĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ, onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-inĩ Egomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ ũrĩtagwo mũndũ mũrathime, kuma ũmũthĩ
Uritagwo mundu muohere kuma umuthi gutiramakania uyite ki gutiramakania waganu waku utari atia no uritagwo mundu muohore no uritagwo mundu murathime gutiramakania nyariritwo atia gutiramakania sabeti atia no kuma umuthi uritagwo mundu wa Ngai. Ni njui ni ukoragwo na thina uria utumaga ukirirwo ni andu anyu. Thina ucio ni wathira umuthi. Bwana asifiwe sana. Thina ucio ni wathira umuthi. Ni njui wi mundu nyaririte itura ona andu makuonaga makahitha indo ciao ni tondu wa uici waku. No kuma umuthi ndugucoka kununga uici, ndugucoka kununga cancer, ndugucoka kununga diabetes, tondu thakame ni yaitika na mwene guita thakame oiga wira ni warika. Uguo daimono ikiendaga na itekwenda, ithuĩ tũrĩ ohore, ithuĩ tũrĩ atherie, tũtigũcoka gwĩtwo imũndũ, tũrĩtagwo ciana cia ũrĩa ũrĩ hinya, ciana cia ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Ciugo ici mũgwanja cia mũtharaba nĩcio cia nginyia, nĩcio cia ndongoria na ndetĩkia. Kuma rĩu ndiĩtwarana, ndiĩthiaga thiritũ na andũ arĩa aganu. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao, riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra, gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka.
gutire ngai ungi tukuinamirira thiini wa itura riri ria Gathanji Munjeme, tukuhoya ngai uria uturaga muoyo, ngai iria ciambararagio kuo tutigucinamirira na tutigucihoya, ngai iria iraraga igitungatwo ni ago na araguri na hoi mihianano tutigucitambura, icio ti ngai. Tukwambararia Jesu kigongona kia matu-ini, tukwambararia Jesu muthamaki wa thamaki, tukwambararia ngai uria we na ngai utacenjagia na utagarurukaga. Theretie itura riri na thakame theru ya gaturume, ngaritheria na mwaki wa Roho Mutheru, ngetikia hinya na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru iri hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Jesu. Twetigithukanitie na mikire ya maundu ya itura riri, Jehova Ngai kigongona kia matu-ini tukeyohithania na utugi wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ikuo premature death twetigithukanitie nacio, na ngatigithukania andu itura riri na ikuo itari nginyaniru. Ritwa ria Jesu kigongona kia matu-ini rirothamaka muno. Athuri itura riri me moko-ini maku, atumia itura riri me moko-ini maku aria makwihokete na aria mambararagia ngai uria we, aria matahoyaga ngai nyeni, aria matoimagaraga muthenya no tuku guthiururuka micii ya andu, ciugo cia ng'ombe cia andu na cia nguku. Ndaiga ndungata na ngombo cia wira waku moko-ini maku, marahuke na maikare meiguite ni tondu wa kiugo giaku kiumbe. Ndathiurukiria itura riri na mwaki wa Roho Mutheru, ngiregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngiregana na hinya na ogo na uraguri muriithi mwega. Ni thengio ni tondu witagwo Ngai, ni thengio ni tondu wi muriithi na wi mutugi mwega. Ndakwambararia muno rucini ruru, na ndoiga we niwe Ngai. Ohora indo citu ciothe kuria ciohetwo ni Saitani, ohora utonga witu kuria uthikitwo ni daimono, uria uikitio mathanduku-ini ma andu akuo ni tondu ni uguuritie. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa ni ndauruta kuo, utonga uria uthikitwo rungu rwa miti na rungu rwa marigu. Jehova Ngai na rungu rwa tiri ni ndauitie thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citu, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita migwate biacara citu na makanyita utonga witu muriithi mwega. Aria maunyitaga migwate nio menyitĩte uturo-ini wao. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Twi moko-ini maku Jesu kigongona kia matu-ini, tukiregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tukiregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Ritwa ria Jesu kigongona githeru rirotugira muno. Aria mari njira-ini makiumagara, ndametiria ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, aria makwihokete na aria makwendete. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini riithia andu aku no mamenyerere. Rucini ruru twi hariwe mwathani, tukienda kurutwo niwe na kuriithio niwe na kumenyererwo niwe. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru, Jesu kigongona kia ma. Ni wega Jesu kigongona githeru, we utari hindi ucenjagia na we utari hindi ugarurukaga. Jehova Ngai kigongona kiega na githeru na gitugi, tutuge no tugire wa matu-ini ni tondu wi Ngai. Ndakwambararia rucini ruru na ndoiga gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku na gutire uhoti ungi ta waku. Ngai icio ingi ciothe cia mihianano ti Ngai, no we ni uhoyagwo no ugacokia mahoya. We ni waragirio no ugathikiriria Ngai witu. Tukuhoyaga ni tondu ni ucokagia mahoya, ni wigocithagia no geka maundu motugi. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni uhotani. Tugitire mwathani ugitiri mwega uria umanaga na kuri we. Tukiumagara na tukihunduka twi moko-ini maku, twiririria kugitirwo niwe Jesu kigongona kia ma. We Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru, ni twakwinyihiria muno rucini ruru, ni twakwambararia muno rucini ruru. Wi Ngai hamwe na ithuĩ tugithoma kiugo giaku, reke gituike uteithio turo-ini uyu, nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Twahoya tuohore no tutigithukanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno. Ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tutigithukanie naguo. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku. Aya Ngai wakwa mwathani wakwa ũnengerete nĩgetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra
nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga, makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania nani akahe mundu na derisukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo
mwĩrirwo tene. Kariria manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwĩrirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwĩrirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwĩrirwo tene. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai wi mutheru Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria, tũciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime, ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca
makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu. Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi. Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingirire korokoro makeina rwimbo tondu mari na thayu, minyororo ikigathuka, macegera magituika, makiohorwo ni thayu, onawe minyororo irotwikanga. Na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma Mother Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ithui tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli. Ithui tutikuinamirira uthamaki wa nduma, na inyui mutikuhingithio rathi uria urahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-ini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri. Wiho na wina thayu wa Mwathani na wina wega wa Ngai. Nie ndiho na ndina thayu wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngarĩithio ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngatua matua mega na marumu guikara thiini wa kiugo kia Ngai ni tondu wa kurumirira maathani ma Ngai. Wi karibu sana, ni njui no muthiangite thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na twiho ni nawe twitikiritio ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tureria tuthuritwo ni Ngai, tukehokerwo ni Ngai na tukanengererio ni Ngai. Ngakena ni kumenya thino twiho kwa ihinda inyinyi, na twikuo matuko manyinyi maitho-ini ma Ngai. Matuko na magiikiha muno ni miaka 70, miaka 40 na miaka 90, na Ngai uyu akoragwo ari Ngai tondu no mathiraga. Uguo ni wega kwihoka Ngai tondu matuko maitu ma gutura thi no marithira, no kiugo kia Ngai witu gutiri hindi kirithira. Matuko ma Ibrahimu ni mathirire, no kiugo no gituraga. Matuko ma Jakubu ni mathirire na kiugo no gituraga. Matuko ma Jusufu kwiriririo ni muka wa Potifa ni mathirire, no kiugo kia Ngai no gituraga. Matuko ma mundu gwitwo Kaini akiuraga Habili ni mathirire, no kiugo kia Ngai kiri okuo. Mwathani Ngai witu arogocwo. Matuko mandu a Ngai a tene aria maheanitwo uhoro wao ni tondu wa witikio muingi na witikio munene thiini wa Ahibirania 11 ni mathirire, no kiugo kiu marugamite nakio na marugamaga nakio no gituraga, no ni mathirire. Mwathani Ngai witu arogocwo. Matuko maria maturagwo ni athuri aria tene a Nuhu na andu angi aingi, matuko ma gutura thi no mathirire, no kiugo kia Ngai uyu gitiri giacenjia kana gikagaruruka na gitiri giathira. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Matuko matuko ma mundu gwitwo Nebukadnezaru mari okuo. Matuko ma muthamaki Dario mari okuo. Matuko ma Shadraka na Meshaki na Abednego ni mahetukire, no kiugo kia Ngai giturite kiri muoyo. Matuko ma guciarwo kwa mũrũ wa Ngai magiuka, magikinyanira, makihituka, akigia na arutwo ake. Matuko macio magithira, na riu Ngai witu ni Ngai. Mwathani arogocwo.
nĩ tondũ wa matukũ macio kũmenya nĩ mathiraga na nĩ mekũhĩtũka. Rekei tũcokie ngatho tondũ na matukũ maitũ twaga kũmamenyerera no mekũhĩtũka na kũrĩ ũrĩa tũrĩthomagwo thutha ũcio. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Matukũ mothe nĩwe ũtũmaga mahĩtũke. Matukũ mothe ma maũndũ mega na maũndũ moru no mathiraga. Nĩ kũrĩ andũ mekire maũndũ moru mũno magĩkũiria ngoro. Nĩ kũrĩ andũ monuhire wĩra waku magĩkũiria ngoro. Jehova na matukũ mao no mathirire. No kiugo gĩaku na rĩtwa rĩaku itirĩ ciathira. Nĩ kũrĩ andũ mahunjirie na manaroho, makwendete mũno, makwendete na makumbũrĩte mũhuro wa riũa mũno, na matukũ mao no mathirire. No kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩathira. Gũciarwo kwa Jesu Kristo no gwakinyanĩire, ona kwarĩtio nĩ Jakubu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũhĩrĩga wa gatatũ wa Ibrahimu. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ matukũ macio no mahĩtũkire. No kiugo gĩaku kĩrĩ o muoyo na no kĩgima. Ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũhete hĩndĩ nditũ mũno, no gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa yahũtha ũthamaki-inĩ waku. Onayo hĩndĩ ĩno itũ no ĩkũhĩtũka. Nĩ hĩndĩ kũrĩ na andũ eyendi, andũ endi mbia, andũ me maheni, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ mataiguaga, arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ mathayũ. No ĩkũhĩtũka hĩndĩ ĩno. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũgarũrũkaga. Tũkiuga ndũgarũrũkaga nĩ tũmenyete mahinda nĩ mokaga na magathira. Tũkiuga ndũgarũrũkaga nĩ tũmenyete kwĩ hĩndĩ yũkaga na ĩkahĩtũka. Ũguo nĩ tũĩ ti itherũ ndũcenjagia. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ we Ngai wa igũrũ. Tondũ tũngiuga tũtirĩ aganu na tũtirĩ ehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. No ndakũhoya ũtũiguĩrĩre tha. Ithuĩ tũrĩ ahũthũ meciria-inĩ ona mĩkĩre-inĩ ona mĩonere-inĩ ya maũndũ. Tũtingĩtiria mbara ta iria ndungata ciaku cia tene ciarũaga na ciahũragwo. No nĩ tondũ wa tha ciaku tũhotanĩre Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ waku. Tũra ũmenyereire Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya makwĩhokete na aya gũtarĩ hĩndĩ megũcenjia kana magarũrũke. Na tondũ kiugo gĩaku nakĩo gĩtiĩcenjia kana kĩgarũrũke. Tũtongorie we mwene hinya, we mwene thayũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, anene a ndini nĩ magũkararirie. Athuri a ndini nĩ magũkararirie. Athĩnjĩri nĩ magũkararirie. No kiugo gĩaku gĩtiacenjirie kana gĩkĩgarũrũka. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ thayũ witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ. Nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ithuĩ rũciaro-inĩ rwitũ nĩ kuonekete itherũ rĩingĩ, nĩ kuonekete ũhinga mũingĩ, nĩ kuonekete rũthũũro rũingĩ na rũmena rũingĩ, matũhũhũ maingĩ, no Ngai tũrekere no tũiguĩrĩre tha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. He roho wa ũũgĩ tu ngĩruta wĩra waku. He roho wa ũmenyo na he roho wa ũkirĩrĩria. Gũtekũmakania ũrĩa Saitani abangĩte wĩra-inĩ waku. Ngagũtĩa na ngagũkumia na ngakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩaguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe ndahoya ndetĩkia ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Atĩ waigua ũhoro ũmenyerere kũhiũha kwaria, menyerera kũrakara narua nĩgetha ndũkae kwĩhia. Aini aya nyĩmbo nĩ makoragwo mateithĩtio mũno nĩ Ngai nĩ tondũ wa mahinda mothe, nĩ tondũ wa ihinda o rĩothe. Mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ awa, inyuĩ mũthurĩtwo nĩ awa, na inyuĩ mwĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na inyuĩ mũmĩrĩirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na inyuĩ mũkirĩrĩirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Makanitha marĩa 7 ma Asia gũtirĩ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ, na gũtirĩ kanitha ũtaragĩrĩrwo, na gũtirĩ kanitha ũtarĩ na mũraika waguo. Na nĩ ngwĩtĩkia Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na ithuĩ tũrĩ na mũraika ũrĩa tũthurĩirwo na ũrĩa twamũrĩirwo. Na mũraika ũrĩa tũthurĩirwo na ũrĩa twamũrĩirwo, Ngai arotũteithia tũtikae gũtũma athame kĩgongona-inĩ. O hau ũrĩ nĩ harĩ na mũraika ũrĩa ũthurĩirwo na mũraika ũrĩa wamũrĩirwo. Na nĩ ndagũthomithirie ngĩkwĩra hakoragwo na mũraika wa nduma na mũraika wa ũtheri. Na rĩu we nĩwe ũgũthura ũgwathĩkĩra mũraika ũrĩkũ. Mũraika wa nduma no okaga atariĩ ta mũndũ, na mũraika wa ũtheri no okaga atariĩ ta mũndũ. No okaga atariĩ ta mũndũ. Na Ngai witũ nĩ akũhete ihinda na agakũhe kanya na agakũhe mweke, tondũ matukũ-inĩ marĩa twĩ matukũ-inĩ ma ũgwati, na twĩ matukũ-inĩ ma mũtino, twĩ matukũ-inĩ ma ithirĩro. Ũngĩtambũrũkia guoko gwaku ũguo nĩ ũraigua wĩna hinya, ũngĩtambũrũkia gũkũ kũngĩ ũguo nĩ ũraigua wĩna hinya, kũgũrũ gwaku nĩ ũraigua wĩna hinya, nĩ ũkorio ihinda rĩa kinya hinya ũcio wa ũhũthagĩra nakĩ. Maitho maku nĩ marona wega, kwĩ hĩndĩ mĩaka ĩthiaga mũndũ akaga maitho. Nĩ ũkorio rĩrĩa warĩ na hinya wa ũhũthagĩra nakĩ. Rĩrĩa warĩ na hinya wa kwaria rĩ, nĩ atĩa woigaga na nĩ atĩa wekaga, na rũrĩmĩ rũu na mĩario ĩyo nĩ atĩa wekaga nayo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩkĩ ũhandĩte ũnyinyi-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ kũrĩ iroto nyingĩ mũno ngoretwo ngĩtaũrĩra andũ, makoretwo makĩnjũria thimũ-inĩ, makahũra thimũ, angĩ magagũtarĩria ũgakira tu no ũkera Ngai nĩ thengio. Iroto icio ũrotaga nĩkĩ? Nĩgetha ũteithie wĩra wa Ngai. Ngai akwaragĩria wĩ toro nĩkĩ? Na rĩngĩ akuonagia kĩoneki nĩkĩ? Nĩgetha ũteithie wĩra wa Ngai. Kĩu nĩ kĩheo kĩa mwanya, na nĩ kĩheo gĩtũmaga mũndũ ataũkĩke mũno, tondũ nĩ ũguũragĩrio thiri nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona kaingĩ na kaingĩ itugĩ cia kĩgongona ciaragĩrio na njĩra ya iroto na cioneki. Na nĩ thengiũ kwĩ Ngai tondũ no atũhete ũgĩ na ũmenyo, na nĩ ũkũranaga kĩroto kĩa Ngai na kĩa mũndũ. Nĩ ũkũranaga kĩoneki kĩa mũndũ gwĩciria ũrĩa kũherethwo igĩte, atĩ ũingĩ wa maũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ arote. No ũkamenya mũndũ ũcio ndarĩ raini-inĩ no nĩ areciria raini-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Nĩ ũkorio cioneki iria ndakũrekagĩrĩria rĩ,
nĩ tondũ wa wĩra wakwa rĩ wekire atĩa. Ũũgĩ ũcio ndakũheaga rĩrĩa ũkomete, tondũ nĩ ũũgĩ Ngai aheaga andũ rĩrĩa metoro. Nĩ ũmenyo, nĩ andũ ahingũraga matũ akamekĩra ũhoro. Ũhoro ũcio wekĩrwo rĩ wekire atĩa naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tene rĩ tũtoĩ nĩ Ngai waragia rĩ tũigaga atĩrĩrĩ, niĩ ndotire gũkiura na ndakwĩra mbura ĩrĩa ĩrokire nĩ mbura. Niĩ ndotaga ũndũ no koima. Nĩ twanekora hatĩka-inĩ ĩyo. Nĩ twanekora ono nyinyi witũ tũkĩrota na maũndũ magekĩka. Nĩ twanekora ũnyinyi-inĩ witũ tũkĩrota na maũndũ makahanĩka. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ndarĩ atigithĩria kwarĩria andũ ake. Na tiga nĩ kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tiga nĩ kũmenyithio nĩ maandĩko matheru ma Ngai, tũtingĩataũkirwo tũrĩa mũtũ kana tũrĩa mũhĩrĩga ũrĩkũ kana tũhana atĩa. No rĩu tũrataũkwo na tũkamenya nĩ Ngai waragia. Tondũ tene gwĩciria andũ na marotaga, mangĩarotire atĩ nĩ moimĩrĩrwo nĩ araika nĩ kũũra moraga na makoiga mbu na makoiga matigithũkanio na maũndũ macio. Ũmũthĩ no wende mũraika agũcerere ũtukũ no ndangĩũka nĩ tondũ wa thahu ũrĩa ũrĩ kuo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na o harĩ ũrĩ ũmenye hinya ũcio wĩnaguo, ũũgĩ ũcio wĩnaguo ndũhetwo wĩkenie naguo, nĩ waku ũteithie Ngai naguo. Ũrutani ũcio wĩnaguo nĩ waku ũrute andũ a Ngai mamenye na mataũkwo. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njereirwo nĩ andũ erĩ a mahatha, twins, hau kũrĩa Njatha-inĩ, tondũ nĩkuo ndagĩtinda na no ndacoka kuo hwainĩ. Na rĩrĩa ngũmoragia mũtwaranaga atĩa, mũthiaga atĩa, mwĩciranagia atĩa, tondũ ndiũĩ kana nĩmo magĩtagwo identical twins, ndiũĩ, no nĩ mahanaine biũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Na ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, ruo rwitũ rũnene nĩ rũrĩa mami witũ amiciucirwo e mũirĩtu no nyinyi-inĩ wake nĩ step mom. Wow. Rĩu cũcũ ũcio ũngĩ. Thĩna witũ mũnene ũmũthĩ ũyũ, o ruo rũrĩa mami witũ agereire thĩinĩ waruo no ruo tũragerera thĩinĩ waruo. Na rũgano rwa mami witũ nĩ rũritũ, tũtikũhota kũrwaria mũno, no rwitũ nĩ tũkwaria. Ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata wa Ngai nĩ ũkoraga no twende kwarĩrio ũndũ ũmwe no tũtirarĩrio ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Tũtirarĩrio ũndũ ũmwe no twende gwĩka ũndũ ũmwe ona tũhanaine mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no tũtireka ũndũ tũtireka ũndũ ũmwe. Ndaririkana mũndũ ũgwĩtwo Jakubu na Esau matiekire ũndũ ũmwe ona matiatwaranire. Ũguo ũhoro wa ũthamaki wa Ngai nĩ ũrĩa we wĩtĩkĩtie na nĩ ũrĩa ũgwĩka.
ti nĩ ũrĩa andũ mareka ona maya mahatha mahanaine makahanana mũno matireka ũndũ ũmwe tarĩu mwanjĩrire ũyũ wahoyaga ndagĩka 30 niĩ ndĩkagia na ndagĩka 2 kwanja igire kiugo gĩa thĩ nikaga ihoya ndagĩka 2 ngahurũka. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona mũhanaine na mũndũ ũtungata wa Ngai thĩinĩ waku ndũhana ũcio ũngĩ. Ũtungata ũrĩa watungatagwo nĩ Petro tiguo watungatagwo nĩ Paulo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ umenye o mũndũ ndakeringithanie na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wĩringithanie na mũgambo wa Ngai. Wĩringithanie na kiugo kĩa Ngai. Tondũ gĩkorwo mahatha ona mahanaine hakana hanĩ mahanaine nĩ kũrĩ ũrakwĩra niĩ nogaga kwanja ambĩrĩria kũhoya hau akĩrĩraga na nĩ anyina ũmwe no kona kweli. Bwana asifiwe sana. Huyu my brother ahoyaga ngaigua nogire toni rĩngĩ nĩ ngĩmwĩra tũkuhĩhie mahoya nĩ hĩndĩ araihagia tondũ wa mwĩto. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. We menya nĩwe wĩtĩtwo tiga kwĩhanania na mũndũ. Menya nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai tiga kwĩringithania na mũndũ. Na ngwĩre ũndũ mũhũthũ nĩwe wendete Ngai ti andũ othe mendete Ngai. Wahota gwĩciria mũrũ ithe wanyu nĩ endete Ngai tawe no akorwo ndendete Ngai. Wahota gwĩciria your sister nĩ endete Ngai tawe no ndendete Ngai. We nĩwe ũthurĩtwo kwanyu na nĩwe wendete Ngai. Tarĩu nĩwe wĩna ruo rwa kuoya ibuku na karamu wandĩke thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 harĩa tũkinyĩte tondũ nĩwe wendete Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngĩthiĩ rũgendo ũkĩmenyaga atĩ we wĩ wiki nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo na nĩwe wendete Ngai nĩ ũtoragia mbara nyingĩ tondũ cenjagio nĩ mũndũ ndũgarũragwo nĩ mũndũ. Ũrutani nĩ ũrutanagwo nĩ mũndũ. Ũheani nĩ ũheanagwo nĩ mũndũ. No Roho Mũtheru wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatinda kũrĩa njetha-inĩ na nĩ njũĩ no kuo ngaroka tene by the way ngakorwo kũu. Ngai witũ andeithia na njĩtĩkĩria no by the 4 nĩ ngoragwo rĩngĩ ndĩkĩtie session ya mbere tondũ nĩ ndamwĩrire rĩngĩ ona itegũka rũcinĩ ũkamenya twĩ mahoya-inĩ na twĩ mahoya me kũrĩa njetha-inĩ na nĩ tũrĩ na andũ tũnyitanĩire nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte na Ngai amũrathime inyuĩ mwĩamũrĩire Ngai na Ngai amũrathime mũno mũno inyuĩ mũtuĩte matua mega kũrũgama na inyuĩ mũtegũtongorio nĩ thĩ Ngai aromũteithia mũgĩtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ ndiaengage andũ aingĩ no nĩ tũgũcoka tũgĩe na mahoya maitũ ithuothe rĩu to engage andũ othe no tũgũkorwo twĩ offline tũtikoragwo twĩ online tũgũkorwo twĩ offline tondũ twĩ mbara-inĩ na rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩthagathaga. Nĩ nginya kũngĩmenyeka Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Nĩ nginya kũngĩmenyeka na ndatangatha ũguo tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ũguo ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kũhingĩrĩria kana kuoha. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Na tondũ nĩ Ngai wa mawĩko na nĩ Ngai wa ciĩko kwĩ handũ hakinyire ngakenio nĩ Pilato
oneneanĩte Mwathani arĩrĩa akĩona kĩrĩndĩ gĩkĩ ndongoragia rĩ nĩ gĩkĩgu na rebo yakwa ya ũthamaki rĩ na mawatho marĩa meho marĩa tũhũthagĩra tondũ mahũthagĩra gatiba rĩ niĩ matikũnjoha agĩtia maĩ agĩthamba moko tondũ nĩamenyaga thakame ya mũrũ wa Ngai no ĩmũcokerere no kĩrĩndĩ gĩkiuga nĩ tũcokerere ithuĩ hamwe nginya ciana citũ nĩguo mwoiga ĩrehei maĩ thakame ĩyo ya mũrũ wa Ngai ĩromũcokerera. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na tũtigage gũthoma maandĩko ũguo kukukuku ũkarikĩra no kera Ngai akũhe revelation ũkarikĩra no kera Ngai agũtongorie na akũrĩithie na akũmenyerere nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ rũgendo rwa matu-inĩ rũkũhũtha gũtirĩ hĩndĩ rũkũhũtha ndũgeterere ũndũ mũhũthũ kiugo-inĩ gĩkĩ ũrathoma na ũgataũkwo eterera maũndũ mathiĩ makĩritũhaga na o ũrĩa ũragĩa na revelation nyingĩ the more style cia gũkũgũithia na cia gũkũhĩtithia irakorwo ciĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Uyu Ngai arokũhe ũũgĩ mũthuri ũyũ Ngai arokũhe ũmenyo mũtumia ũyũ mũirĩtu ũyũ Ngai arotwarana nawe gĩkeno-inĩ gĩaku tondũ mwetirwo ikeno nĩgetha mũkenagie Ngai no mũrakenia thĩ mũrakenia thuri na anake ikeno cianyu ti cia gũkenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wa Ngai twanaria ũhoro wake mũno wĩtagwo Danieli akĩaria ũhoro wa ũũgĩ wa mahinda maya atĩ naguo menyo nĩ ũkongerereka mũno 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 matukũ-inĩ macio na ũũgĩ ũrĩa wĩkuo nĩ science ya kũnina thĩ nĩ science ya mũthiro wa thĩ. Nĩngwĩciragia ũhoro wa Danieli agĩthinĩkanio nĩ andũ marutaga wĩra nake wabici ĩmwe. Andũ arĩa 120 mathurirwo nĩ mũthamaki Dario na makĩheo wĩra hamwe na Danieli matuĩke a kũrũgamĩrĩra matũũra nĩ ũhoro tũthomete mũno. Andũ acio makĩigua ũiru mũno no mahetwo wĩra wabici-inĩ ĩmwe mahetwo wĩra bũrũri-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ĩmwe makĩrwo matuĩke a gũcokanagĩrĩria maũndũ marĩa kana riboti iria mũthamaki arĩendaga kũigua. No andũ a 120 handũ ha gũthiĩ gũtwara riboti cia matũũra ũrĩa ihana mambĩrĩirie gũtuĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Nĩ tũthomete ũhoro ũcio mũno na marĩ arũme agima magatwaraga riboti atĩ tũiguire arũme agima mena nderu ndaihu cia hwaiti atĩ tũiguire Danieli akĩhoya arorete gatirica-inĩ gake karĩa gakĩtwo karorete Jerusalemu. Ũguo andũ acio matiarĩ na wĩra wa kũruta na mahetwo wĩra nĩ mũthamaki tondũ nĩ mamenyaga ũthingu wa Danieli ndwĩmareka maiye ndwĩmareka mathatie bũrũri na ndwĩmareka mathahie wĩra wa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ndeciria Dono na Danieli nĩ ametaga my colleague. Ndeciria Dono na Danieli nĩ ametaga andũ arĩa tũrutithanagia wĩra nao my supervisor mũsirika mũndũ mwega tũrutithanagia wĩra nake. No ihinda rĩa kũneanwo acio no mathire magĩikara thĩ magĩthugunda thugundo yarĩ ya ũũgĩ mũingĩ mũno. Tigagai kũriganĩrwo nĩ maandĩko
na ndamwirire hindi ni gukinya twike maundu maya practical o inyue na mukiuga ni undathimaga haiya he practical. Bwana asifiwe sana. Magithugunda na njira ya ugi muingi muno magitaukwo ni Danieli na makimumenya muno tondu mamukuhiriirie na ni tondu marutaga wira wa wabici imwe. Kiugo kia Ngai giatwirire ateria twathomaga thiini wa ibuku ria Danieli ati magitwiria Danieli makimenya uyu tungimwethera maundu-ini maria tutindaga micemanio-ini tutingimunyitukia, tungimwethera maundu-ini maria tutindaga ma nyimbo itari na Ngai tutingimuona, tutingimunyitukia, tukumunyitukiria kigongona-ini kiria ari thiini wakio na tukumunyitukiria Ngai-ini iyo yake. Bwana asifiwe sana. Menyai twi mahinda mogwati na mahinda maritio ni muro ithe witu Danieli na kirathira kirindi no horo ucio ni utukinyereire muthenya wa umuthe na mahinda maria turi. Menyai Danieli ni onete Ngai witu ni Ngai. Taukoi ni maandiko na betagirire o twathoma handu aigua ni harituha ukageria gwika undu ucio practical na meciria ndukurituhirwo ni rugendo, ndukurituhirwo ni andu ono hete mundu ha kurara, ono nyitiriire mundu akahota gwithamba wega na akahota kumagara. Ndungirituhirwo ni andu, ndungirituhirwo ni kirindi. Ungithoma maandiko thiini wa mabuku-ini ma nabii na ibuku ria Sefania na Danieli na kuguuririo na nikio muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga kurathimwo na gukena ni aria mari na roho wa gukurana. Ngai witu arokuhe ugi na roho wa gukurana. Andu aya no maikarire the magicora makimenya riu ithuĩ na tutikuhutia Danieli ne twatigana nake. Mundu uria tugucorera ni uria muratawe niwe tugucorera uyu gwitwo muthamaki Dario. Kiugo kia Ngai kiugaga magithie kwi Dario makimwira riboti ni nyumu na guku guothe andu maroiga nowe muthamaki witu. Muthamaki Dario rotura tene na tene, muthamaki Dario rotura tene na tene, na riu nitutuite watho na nituhitukitie. Ithuĩ turi arori a bururi waku, anyabara a bururi waku. Ithuĩ turi masupervisor maria ohete wira no kehoka muno. Andu othe na twamoria na kuu ni maroigire ni megukuhoya na ni megukuinamirira thiku 30. Ni rugano rukanagia ngoro yakwa muno. Hindi iyo matigite Danieli mucemanio-ini, ndari ho mucemanio-ini uyu na makiuga muthamaki na mundu wothe utegukuinamirira. Danieli akiingirio hau tondu ndamenyaga na ndari mucemanio-ini ucio. Mundu wothe utegukuinamirira tondu ni urutite wira mwega. Muthamaki kurungara wi murungaru, muthamaki indo ciothe ni igite raithi, nyani ni igite raithi, bururi ni uthakarite. Mundu wothe utegukuinamirira akuhoe muthamaki witu aikio irima-ini ria miruthi. Uyu niwe Ngai uria turaria horo wake. Ngai uyu wari ku hindi ya Danieli nowe Ngai uria wiku na nowe Ngai uria turatungata. Uguo turatungata na andu ogi, turatungata na andu mohigiriire mitego-ini mingi. Bwana asifiwe sana. No nigetha naguo witikio witu no gima witu wa kiroho thimwo no thukio. Ngai witu arotuiguirira tha muno. Muthamaki akiigua hi agakaundu kau ga kuhoywo ni kega na agikora andu mathondekete watho no kandikwo no gacinirirwo na makamwira watho witu wa Persia na Media twahitukia ni twahitukia ithu tuticokaga na thutha na turi andu akari muno. Bwana asifiwe sana. Muthamaki agigitikira no riria Danieli amenyire muthamaki Dario ni oete marua macio na agekira kiara
agekira ruri rwa muhura agasaini akimenya uhoro ucio ni wathira akimenya ni anyitukio ena thiko ikiambiriria thiko ya mbere hando kuhoya muthamaki mathire gutwiria Danieli ekirite kanjuire ku muthi ekirite kanju ya mathaithana mwathani arogocwo na ni andu meranire mathie mahoya ni andu meranire makoro mari utungata-ini mokire gugutwiria wihumbite nguo cia muthemba uriku nyuraigwa tarahoya akigwetaga muthamaki asa ndarahoya akigwetaga muthamaki arahoya Ngai wake ona ndarainamirira muthamaki Dario ona ndarona muthamaki Dario tari mundu makimutwiria makimunyitukia oka na magithie hari muthamaki makimwira uyu ndakoina magirira uyu ndakuhoyaga na tondu watho wari mwandike na wari muhitukie hatiari undu ungi no kunyita Danieli na kumuikia irima ria miruthi Ngai uyu arogocwo na Ngai uyu aroneneha muno ugi ucio andu acio mahuthirire waritio no Danieli thiini wa kuria Danieli nyamuraini wa 12 uguo no amoneire njira Ngai arotuiguirira tha mwimenyerere inyuĩ mwamuritwo na mutigetigare kigeranio o giothe muguikio thiini wakio mutigetigire ruo ruothe muguikio thiini waruo mutigatuike kunyararithia maguta ma Ngai mutigatuike kunyararithia wira wa Ngai menya watigithukanirio na kigongona kiria watigithukanirio nakio ni tondu wa Ngai gukwenda na ni tondu wa Ngai gukuiguirira tha menya kuri maundu maingi uiguite na wonete no menyerera kiria wamuritwo nikio menyerera urio kwamurite Ngai witu ni atuiguirire tha menyerera Ngai uyu gwitite ndukoine mathani make 10 tondu kirindi kiu uratungata kanua kau karakugira ngemi ona aria mambiriirie gutungata heru hiuri hurirwo na ndarutite ndo njatha-ini uhoro ucio ngimera heru hirwa ku welcome na kanua kega gakwaririo kanua karia warire karire mbegu noko koragia ngahandake na ruhio kihuragirwo ruhi na heru hirungi rwa gukuingata umathie ko gwika atia o ruhi ruru ici no cia andu marihuthira kirindi giki no ici rihuthira gikwira karibu sana mtumishi wa Mungu ako karibu kuingia mtumishi wa Mungu Mungu akubariki na akutendee mema leo tumebahatika tuko na mtumishi wa Mungu mahali hapa karibu ruhe no ruhuriro rugikugereria Bwana asifiwe sana tondu ni kirindi ni kinyotu tithero ni kinyotu kirindi ni kiagararite watho wa Ngai mwathani Ngai witu arohewo goci uguo ni ihinda nguhethiri riaku umiririe meciria-ini maku ni ihinda riaku umiririe ngoro-ini yaku ni ihinda riaku umiririe utungata-ini uria witiirwo ni Ngai ndukae gutebeba ndukae kurwo ni hinya ndukae kwaga thayo ndukae kwaga gikeno ndukae gute muoroto ndukae gute gikeno wira-ini wa Ngai tondu wi mwite na wi muthure ndukamake ni hiu iria ngeikirio igwatore mugongo na gatagati ona rumira na mwena uyu ungi ndugatigithirie kuga Jesu ni mwathani ndugatigithirie ndwambagwo ni mundu utakoi wambagwo ni mundu ukoi nduneanagwo moko-ini ma thĩnjĩri Ngai ni mundu utakoi uneanagwo moko-ini ma thĩnjĩri Ngai nigetha makwambe
Bwana asifiwe sana. Ni mundu koi muthenya wa umuthi ni gwenda utaukwo no menye we ni we thuritwo wike maundu maya practical. Nie thuritwo njike maundu maya practical. Aya ni methiraniirie. Johana wa kuguririo ni ethiraniirie. Petro ni methiraniirie. Ngai tuiguirire tha. Luka ni methiraniirie. Mathayo ni methiraniirie. Bwana asifiwe sana. Githe gutikiri ungi moi matari Biblia-ini. Mana aria ciugo ndito na ciugo njaga na ciukite kuhinga. Ta Martin Luther King. Bwana asifiwe sana. Na ngeigi mataragwo raini-ini ya ciugo ndito mana aria. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Menyerera mwito ucio wititwo ni Ngai. Kiugo kiu rutaga uira ukoiganie ndi muhonoku ni nyendete menyerera uira ucio. Kwi hindi gukinya ugerio uira-ini ucio. Kana uguo ugaga niguo. Na ngahitha muno kiheo kiria Ngai ekirite thiini waku. Utugi uria Ngai ekirite thiini waku ngauhitha muno. Bwana asifiwe sana. Ngai aromureithia na muririkane ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ngai aromuhe ugi na umenyo na ona mwayirwo mitego ni aria mamurigiceirie. Ngai aromuteithia kuruga mitego iyo. Ngai aromuteithia kuhituka kigeranio kiu. Menyai muragerio ni tondu muriete. Menyai muroigiririo ni tondu muri athure na muri amure. Mugiria guku thi ndingi mukirira. Thidi ukagirira andu ayo. Thidi ukagirira andu ayo. Ni Jesu oigire riria rirutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Akiuga atiriri agikorwo ni ndikirutaga hinya wa daimono na hinya wa Beelzebuli ri kai ario anyu makiurutaga na hinya wao. Bwana asifiwe sana. Ario athiri kai makiurutaga na hinya magicirutaga na hinya wao. Ni ndutaga daimono na hinya wa Beelzebuli munene wa daimono. Ngai witorogo so muno. Nao ario anyu ri kiugo kiu kikiraga ngoro yakwa hinya muno kai magicirutaga na hinya wao. Tondu na ario a mundu athi ni marutaga daimono. Kai aria Skefa mari yao. Ithe matiari Ayahudi oruri. Ithe matiari ario a muthinjiri Ngai wetagwo Skefa. Githe tio matarurangirwo ni shaitani. Makiurio Paulo ucio murario horo wake ni tumui. Jesu ucio murario horo wake ni tumui inyue muria. Menya we uthamaki uria wi thiini waguo. Ni uthamaki wa Jesu witu. Ni uthamaki wa Jesu muriithi Jesu mukuri. Tiga gwitigira kigeranio giothe ungitungana nakio. Tiga gwitigira ruo ruothe ungitungana naruo. Watu wa gutwika njamba twika njambaki. Watu wa gutwika mundurume twika mundurumeki. Bwana asifiwe sana. Na ndugatuike mundu wa gucoka na thutha. Migaru na aria matithagia. Gutiri hindi makaga rugendo-ini. No we ndukamacuthiririe wihoke muru wa Ngai uria wi iguru muno. Wihoke Jesu Kristo. Mwathani Ngai witu aromurathima ario na aria ithe witu. Nituthomete uhoro wa kuguririo na tukaigwa maundu maingi. Na no turathie na mbere na guthoma. Na ndiretikia Ngai witu ni egututeithia. Na Ngai ni egutwika maundu mega mena utugi wake. Nigwendaga tuingire thiini wa kuguririo 16. Tutithomete maandiko nginya hau tukinyite. Na ni tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wa Thursday. Jigua gegitwo aramithi theru. Rucio ngaigua ni Good Friday. Na Good Friday ni toi wira wayo. Ni toi aramithi theru wira wayo.
na uhoro-ini uyu kaingi na kaingi tutibuataga maandiko tubuataga ndini haha kinya naho ndini igokira muno no riu tutikire hau no gukuririkania ndirage kuririkania hakinya hau maandiko ma Ngai reke imatutongorie maundu-ini mothe ndukabuate ndini buata kiugo kia Ngai ni mukuona andu mareka manage mate Jesu ni abo ni experiment ni thina waku Ngai witu ni Ngai maundu-ini mothe maandiko maroiga thiini wa kuguririo 16 ni tuthomete kamuraini ka mbere na tugathoma kamuraini ga keri na ga gatatu na ga kana acha ka kana tutithomete ndaririkana ni de mbere ni ngumutwarite mbere ni guthomete kamuraini ga kana ga kuguririo 19 Bwana asifiwe sana na nini gwithomagira ngiciria uhoro wa athuri aria 28 na ciumbe inya iria imuoyo makiguithia thi tondu ringi meciragia no kugweta tugwetaga tondu ni hari mundu nguthomeire maandiko manikio hakiri roka kuguririo kiria ni hari mundu njuririe atiri na hau mugaga ndina kiuria niguo nguona gatari guo reka ndina kiuria hau mugaga ati athuri 28 ona ciumbe inya imuoyo makiguithia thi magithathaia Ngai uri otoire aikarire giti gia uthamaki makiugaga amen neha gutire maandiko ta macio niguo kunyandikire haha kanjira gutire maandiko ta macio ndamura baba itu tiga kurakara oya kirekaniro giaku no tige kunegena tondu ni maandiko tutiugaga maundu turutite kanua-ini gaitu ona ithui kugerera roho-ini mutheru wa Ngai turutaga kiugo kia Ngai maandiko-ini maya tuthomaga gutire handu athuri acio meritwo mainamirire kauti hoto kiuma Bwana asifiwe sana na Ngai witu ni mwihokeku na twathoma njira ndanaiganira ena kiuria kingi kiu ni anyita no ena kiuria kingi ndamatiga gutinda kiuria kimwe andike ciothe orie hamwe ciothe gutiri kiuria okuria kiringanite na Biblia gikwaga gucoka na maandiko kuma kiambiriria nginya kuguririo ona ngiuria ndagika-ini ino kiuria gia kiambiriria guko uguo nginya kuguririo gutiri kiuria tangicokerio kugerera roho-ini mutheru wa Ngai anja ciothe twina cio ni kuri nginake unyandikiire njira kuguririo ni nditu turikangie tuthie mabuku-ini maria mangi tondu we ni aramaka riu ni kuri nginake ugire kuguririo cokerwo maita maingi ina cama muno riu andu aya othe ni a Ngai na ni wega ni ndamuthomeire thiini wa thimo 15 thimo 15 uhoro wa icokia ihoreru andu a Ngai ona aria mungitwo cira-ini giai na icokia ihoreru giai na icokia ihoreru ona aria mungikorwo mwi mitego-ini tondu tuikagio mitego-ini tukorio ciuria na tiete tutimenya ungigwa ndakurekera thimu yaku kamenya he kiuria roria kia mutego fulani hena riboti rendekana handu fulani mutiradil na ciana muradil na andu agima kiroho-ini na wira-ini wa Ngai mutiradil na illiterate muradil na andu athomu roho-ini wa Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku uguo ciuria ciothe ungiuria no ngikorwo nacio na ndukorie na marakara tona ndi gucokeria na marakara na ndukoige hatire undu tocio maandiko-ini tondu ni utakinyite hau ona ithui kuri hindi twigaga ai gutire maandiko ta macio
githĩ ndiakurire hĩndĩ ndathire ngĩthomera andũ ũhoro wa mai ma ndutura mendagio hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ng'aragu nene kũrĩa Samaria hĩndĩ ya mũthamaki Beni-Hadadi. Kũrĩa ndathire gũthoma ũhoro ũcio athuri makĩũngana na nĩ ũhoro ũĩkaine, no ũgĩkorwo ũhoro ũcio ndũkinyĩte kũu ndagĩka-inĩ ĩyo. Makiuga mwanake ndoka gũtũhenia nĩgetha atuĩke atĩ nĩoĩ mũno. Nĩ ũrĩ waigua we ũhoro ũcio mũhunjia, we nĩ ũrĩ waigua ũhoro wa mai ma ndutura makĩendio? Ũhoro ũcio tu noguo ndĩracirithĩrio maandĩko-inĩ na nĩ ũngenagia mũno na ũgekĩra ngoro yakwa hinya. Magĩkararia makiuga gũtirĩ ũndũ ta ũcio, na tondũ ndaũkuotete meciria-inĩ rĩu ndaũthomaga meciria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na memory by then yarĩ njega na rĩu to njũru mũno. Ngĩmera ũrĩa maandĩko moigaga, we githĩ ndũkuona ona ndoima na Bibilia, githĩ tuona mũndũ ũcio na ũhoro ũcio ũkĩritũhĩra andũ mũno. No nĩ harĩ brethren nĩ twahunjagia nao na twahoyaga nao manyitĩrĩire ũndũ ũcio mũno, ona harĩ wa macapotire akiuga niĩ na niĩ tondũ tũtwaranaga nake ndirĩ ndaigua maandĩko ta macio, ona ndarĩ amathoma kũndũ kũngĩ. Akĩrwo nĩ ũkwendwo ũkĩmwĩmenyerere tondũ nĩ aroiga maũndũ matarĩ maandĩko-inĩ. Ona harĩ kũndũ ndacirithirio haha tuthiĩte Macakaya na ngĩcirithio mũno nĩ athuri a kanitha, na nĩo manjĩtĩte hunjie Macakaya gũkũ Nairobi Center, ĩtagwo atĩa CK ĩno ĩ hau ũguo Valley Road, makomborete horo kũu. Ngĩtwo thiĩ ngahunjie, no mũthuri mũrata waku ithĩtie mamu wao. Ngĩhunjio maandĩko gũgĩtuĩka nĩ magwetherera, na Ngai nĩ Ngai. Na ndiarĩ na Bible, ngĩrutwo gũkuaga Bible nĩ Ngai, nĩ spirit ya pride ya thengirio. Na nĩkĩo njĩraga andũ kuai kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kĩarĩ kiugo kĩhũthũ mũno. Ariũ na ithe witũ ta wĩthomere maandĩko na worio kĩũrio gacokia icokia ihoreru. Inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai na tũhoyanagĩre ariũ na ithe witũ, mũkahoera na niĩ ngamũhoera, tondũ ũhoro ũyũ wa gũkua gĩkĩ kĩrĩkanĩro okorwo ndũrĩ wamenya ti mũhũthũ. Gũikara thĩ ũthomere mũndũ kiugo kĩa Ngai ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ithatũ aikarĩte hau athikĩrĩirie akĩandĩkaga, ndũgecirie kusimu gũtirĩ wĩra ũrarutwo, ndũgecirie gũtirĩ ũndũ ũrathugundwo ona waku, tiga kuona wako ona waku. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa waikio kĩgeranio-inĩ gĩa kũũrio ciũria kana gĩa gwĩtio namba cia thimũ, cokia icokia ihoreru. Na ciũria ciothe ingĩenda kũũrio nĩ njũrio, no tiwe nĩ ũkũnjĩra we ũranjũria wĩtagwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩũrio gĩothe ũngĩũrio, cokia kĩũria na icokia ihoreru rĩa Ngai. Tondũ andũ he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge, na ndirikagĩrĩria rwĩmbo rũu. No nĩ njũĩ mwĩtuaga mũtiũĩ, no nĩ mũĩ nĩ ngũmwĩra anjikĩrie rwĩmbo rũu, no ndirĩ namba ciake ndiĩkaga nĩ ngĩtũragia. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai ũmenyerere no ũhithe mũno. Ũracaria ũtukũ na mũthenya nĩgetha ũiywo, ũracaria ũtukũ na mũthenya nĩgetha ũcirithĩrio ũguo, no Ngai arokũhe rũrĩmĩ rũhũthũ rwa icokia ihoreru. Ĩkorwo thimo 15 nĩ hĩndĩ tũragĩthomire, githĩ tũtiagĩthomete tene na ngamwĩra icokia ihoreru.
na ndamithomire muthenya wa mbere Reverend arugamio wira the following day ngimaikaria thi othe ngimera muthome thimo 15 muiguria mandiko ma Ngai maroiga tondu wa ciuria nyingi tondu wa miario mingi giai na icokia ihoreru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Uguo kiugo giki turathoma nigetha gituteithie na tumenye na tutaukwo ihinda riria turi na wimenye we no menye wi mubango-ini wa Ngai. Menya muthuri ucio waku mubango-ini wa Ngai, mutumia ucio waku mubango-ini wa Ngai, mwanake ucio waku muiritu ucio waku mubango-ini wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Kuhindi ndathitangirwo ni kigongona kimwe guku Nairobi ugituika ni ndirira andu metware mbere ya Ngai. Ndio twakoragwo na Gacawa Njiriri Ngai akurathime bishop ndo haria turakiona ni Ngai akurathime na no turirikanaga mawira twanakiruta ni tuhunjitie nake muno miaka mingi miaka karundo ti miaka 2 kana 5. Bwana asifiwe sana. Gigito ni tondu nderwo ni ndirera andu metware mbere ya Ngai na ngicirithio ni kiama kia mabishop maria makire kuo mahinda macio. Kiurio wina kiurio kiuria ni uratwara andu ni urera andu metware mbere ya Ngai we ukera andu kanitha metware mbere ya Ngai niki gatagati-ini gatungatiri ta 40 ugicirithio kwira andu mehoere na ukira andu ni hindi ya andu kwihoera. Ngimera no nyende kuria kiuria na kuri mathekire makima magithie magitiga mucemanio ucio kwenda kuri mutungatiri uyu my senior pastor tondu niwe ukire iguru ria kwari hindi yo ndera andu metware mbere ya Ngai we utiga guku uthia mbere yake ate ni moigu ria kwaria. Hindi yo ndera andu metware mbere ya Ngai ri na wiga kanitha wothe ni wagaruruka wetwara mbere ya Ngai ri we uthia mbere yake we nduthia mbere ya Ngai. Ngimera cira Ngai ucio ni tukorana hindi ingi. Bwana asifiwe sana. Giai na ugi giai na umenyo wa Roho Mutheru. Giai na ugi na umenyo na ugi wa Roho Mutheru. Twi thiini wa kuguririo wetiga kurora tha na ndukamake. Twi thiini wa kuguririo 16 Tareke tobe tucoke mwena uyu ungi thiini wa kuguririo 15 tuingire thiini wa kamuraini ga gatatu na tugacokere hindi ingi nigetha tuke tuingire thiini wa kamuraini ga gatatu ha no kuguririo 16 verse 3 no tondu tuigire tuguthie tunyitithanitie na kuguririo 15 twambe tucoke mwena-ini wa kuguririo 15 ni laini ya keri laini ya keri na laini ya gatatu haha tunyitithanie riu ni twaruga tutire kuguririo 16 twikuguririo 15 kamuraini ga keri tucoke na thutha hanini. Mandiko maroiga atiriri ningi ngiona ta ari iria ria mai rihana ta gicicio ritukaina na mwaki nigwendaga twicirie uhoro wa mwaki uyu nao aria moimite kwi nyamu iria na kwi muhianano wayo na kwi namba ya ritwa riayo matoranitie ngamona marungi rutere-ini rwa iria riu rihana gata gicicio mena inanda cia Ngai cia mugeto. Bwana asifiwe sana. Take tuthome kuguririo 15 kamuraini ga gatatu. Tathikiriria uigwe
thutha wa andũ aya gũtorania rĩ, thutha wa kĩrĩndĩ gĩkĩ gũtorania rĩ, he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ nĩwe tarĩ gĩkindĩrio ningĩ akĩro akĩo gĩtuĩka kĩmũrĩ nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra nguga atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Tathikĩrĩria kĩbungo kĩ haha ngwenda ũnyite mũno. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ uge ũguo, ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ bata rĩngĩtĩkĩrĩka, icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio. Nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Mĩkuru yothe ya thĩna athiaga na niĩ. Haleluya. Rwathiaga ũguo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai. Na rwĩmbo rwa Gatũrũme makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte Mwathani Ngai. We mwene hinya wothe nĩ manene na nĩ makũgegania. Mĩthiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhoto na no ya ma. Bwana asifiwe sana. Tene ya kĩhoto na no ya ma. Rwĩmbo rũrũ rwa Musa ndungata ya Ngai na rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe rwekĩrwo tũnua-inĩ twa andũ arĩkũ? Rwĩmbo ruotoria na rwĩmbo ruogocirĩ rwekĩrwo ha? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona twatoria ndamathia ĩrĩa ĩrĩ mũhuro wa riũa kanua-inĩ gaku Ngai nĩ egwĩkĩra rwĩmbo ruotoria. Wona twatoria thino ĩtariĩ nduma na ĩna mĩtandiũko mĩingĩ rwĩmbo rwaku rũgũkorwo rũtariĩ rwĩmbo ta rũrĩa rwa ndungata ya Ngai etagwo Musa na rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe magĩthathaiyo. Bwana asifiwe sana. Wona watuĩka wa gũtorania, wona watuĩka wa kũhotana, wona watuĩka wa gũtuĩkania na kũmenyerera maathani ma Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, rwĩmbo rwerũ nĩ rũgwĩkĩrwo kanua-inĩ gaku. Nĩ nginya mume thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ndamathia. Nĩ nginya mume thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo Saitani. Nĩ nginya mume thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo mũcukani. Tondũ Saitani nĩwe ũnyitĩte meciria ma andũ mĩgwate. Saitani nĩwe ũnyitĩte ngoro cia andũ agaciũmia nĩgetha matũre gwake. No ihinda rĩrĩa ũkuohoka na wĩtĩkĩre kuohorwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩtĩkĩre kuma kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa ndamathia, tondũ ndamathia ihinda-inĩ rĩrĩ mũno mũno na ũthikĩrĩrie, mũcukani ihinda-inĩ rĩrĩ, Saitani ihinda-inĩ rĩrĩ aracaria rĩa ekũhingithia ũrathi nao. Nĩ tũgũcoka maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Mathayo kana thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Mũgambo to arĩa manjĩtaga Mwathani ũyũ, Mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Saitani nĩ arũgamĩte na kiugo kĩu. Atea. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ
Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Tondũ ũrathi ũkĩhinga, ũkũhinga na njĩra ya ũhonokio. Arĩa mekũhingithia ũrathi megũkorwo magĩtana mwathani ũyũ, mwathani ũyũ. Arĩa mekũninithia kanitha megũkorwo magĩtana mwathani ũyũ, mwathani ũyũ. Arĩa mekuoya hiũ marenge andũ a Ngai mĩtwe megũkorwo o magĩtana mwathani ũyũ, mwathani ũyũ. Arĩa megũikia mĩaki makanitha-inĩ, to kanitha nĩ igũcinwo, ariũ na ithe witũ, megũkorwo makiuga ithuĩ tũrĩ a Jesu, megũkorwo magĩtana o mwathani ũyũ, mwathani ũyũ. Ũrĩa ũgũka gũgũtunya mũgũnda waku na ũrĩa wanagũtunya, egũka gũgũtunya agĩgwĩtaga akiuga we nĩ wa mwathani, we nĩ mũhonoku, mwathani ũyũ, mwathani ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ moime thĩinĩ wa nyamũ ĩno. Nĩ ihinda andũ moime thĩinĩ wa ndamathia. Ũmaraya ũrĩa wĩkuo nĩ wa ngirĩndi, tondũ ti wa kawaida nĩ wa ndamathia. Matũhũhũ marĩa mekuo nĩ ma ngirĩndi, nĩ ma hybrid, nĩ ma gũciarithanio, tondũ ti ma mũndũ kĩũmbe, nĩ ma ndamathia. Tondũ rĩu ang'eng'anĩte na arĩa mekũhingithia ũrathi mahinda-inĩ maya. Ndaracaria arĩa megũthiĩ ndaci, haha wambe ũnyite mũno. Aracaria arĩa mekũhingithia ũrathi. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo nĩ gũgoka andũ mendete mbeca, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ ĩ, andũ anyũrũrania, nĩguo maandĩko moigĩte. Bwana asifiwe sana. Andũ etĩi, andũ matangĩtĩĩa aciari ao. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio nĩguo tũrendwo tume thĩinĩ waguo, tũtigane na nyamũ ĩno, tuohorwo kĩoho-inĩ kĩa nyamũ ĩno, nĩgetha tũhote kũina rwĩmbo rwa ũtoria, nĩgetha tũhote kũina rwĩmbo rwa ũhotani rũrĩa rwainĩirwo Musa na gatũrũme kũrĩa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũgũrĩrio rĩu 16, twambe tũcoke thutha hanini raini ya gatatũ. Kũgũrĩrio 16 verse 3. Revelation chapter number 16 verse 3. Wakerĩ nake akĩonereria mbakũri yake iria-inĩ rĩrĩa inene, narĩo rĩgĩtuĩka thakame ta ya mũndũ mũkuũ. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ mũkuũ, na ngona thakame yake ĩkoragwo o ĩmatĩte o nayo. Maũndũ make mothe makoragwo manyitanĩte. Na tondũ wa thakame kwaga gũcera, nĩ kĩambaga gwĩtwo mũndũ mũkuũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Nĩ kũrĩ andũ matariĩ ta andũ akuũ, mahana ta andũ akuũ me muoyo, matarĩ na meciria ta ma mũndũ wĩ muoyo. Mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ mĩkuũ, muonere wao wa maũndũ nĩ mũkuũ, tondũ maratongorio nĩ roho wa ndamathia. Mũiguĩre wao wa maũndũ nĩ mũkuũ, ũguo na mũcerere wa thakame yao nĩ mũkuũ. Tondũ mwathi wa mwĩrĩ ũcio na mũthuri ũcio na mũtumia ũcio na mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio, arĩa me thĩinĩ wa ndamathia, mwathi wao nĩ ndamathia, mũnene wao nĩ mũcukani. Saitani amathingatĩte o makano-inĩ mao. Ũguo mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ nĩho hakinyĩte handũ ũkaigua maũndũ ũkoragia ĩkagwo ikarire atĩa. Nĩ tondũ andũ nĩ makuĩirwo meciria nĩ ndamathia. Andũ mĩĩrĩ yao nĩ yoragirwo nĩ ndamathia, maikaraga ta marĩ akuũ, nĩgetha mahingie ũrathi ũyũ,
maikaraga ta marĩ akuũ, matiguaga ruo nĩ kũnina kana kũharagania, tondũ o nĩ makuire, matiramakona mangĩharaganio mathirire tene. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo na mũndũ kwĩmenya, nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa njĩkaga rĩ, ndĩmekaga ta mũndũ mũkuũ kana ta mũndũ wĩ muoyo. Mũndũ wĩ muoyo thamiri yake nĩ mũcirithagia. Mũndũ wĩ muoyo nĩ atĩaga muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. No andũ maũndũ marĩa mothe marekwo thĩ na maũndũ marĩa marĩ kuo marekwo ta andũ othe makuĩte meciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wakerĩ nake akĩonereria bakũri yake iria-inĩ rĩrĩa inene, narĩo rĩgĩtuĩka thakame ta ya mũndũ mũkuũ. Ta thikĩrĩria ũigue, na kĩndũ o gĩothe kĩarĩ muoyo gĩgĩkua iria ciarĩ thĩinĩ wa iria. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũkuũ, thakame ĩno nĩ nguũ, kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa iria gĩgĩkua. Thamaki iria ciarĩ thĩinĩ wa iria nacio igĩthira. Ciũngũyũ iria ciarĩ thĩinĩ wa iria nacio igĩkua. Nĩkĩo kĩratũma wone andũ makĩarahũra maroho ma andũ arĩa makuire, makarahũra ngomi, nĩgetha itaware, tondũ cio itirĩ na feelings, nĩgetha ihote kũnina maũndũ marĩa marĩ mũhuro wa riũa, na ihote kũng'aria kĩrĩa gĩothe na kũhukia kĩrĩa gĩothe kĩrĩho. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai arotũririkana, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta thakame ya mũndũ ĩkuĩte, ndarĩ feelings. Mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo nĩ tondũ andũ nĩ makuĩte thakame. Muoyo, tondũ thakame nĩ muoyo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Bwana asifiwe sana. Muoyo nĩ ũthengete. Na Saitani arenda gũtigĩrĩra ona we wamũrĩtwo, thakame yaku nĩ yaikara ta ĩno ya mũndũ mũkuũ, meciria maku nĩ maikara ta ma mũndũ mũkuũ, mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ yaikara ta ya mũndũ mũkuũ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Saitani araruta, tondũ mũndũ mũkuũ ndagĩciragia, ndakĩhihagia, ndakĩrĩaga, ndakĩnyuaga, na ndarĩ feelings. Ihinda nĩ ikinyu andũ a ndaimono maikare mwena wa ndaimono, andũ arĩa maragoca Ngai wa igũrũ maikare mwena wa kũgoca Ngai wa igũrũ. Na ndũgũthaithwo nĩ mũndũ, na ndũrĩ mũndũ gũthurĩra mwena ũrĩa ũkwenda, nĩwe ũgwĩthurĩra. Tondũ gĩkuũ kĩa meciria nĩkĩo kĩambĩte kũrekererio nĩ Saitani. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Gĩkuũ kĩa feelings nĩkĩo kĩambĩte kũrekererio nĩ Saitani thĩinĩ wa andũ-inĩ a Ngai. Andũ makaga feelings. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saitani ambĩte kũraga meciria ma mũndũ. Saitani ambĩte kũraga ngoro ĩrĩa thugundaga wega na thugundaga ũru ya mũndũ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ gĩkamba kũragwo. Kĩrĩa gĩciragia ũhoro wa Ngai na kĩnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai gĩkamba gũthengio. Na akahingũra matũ ma gũthikĩrĩria we, agakũhingũrĩra matũ we ma gũthikĩrĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Na nĩkĩo ũrona maũndũ maikeno mothe merekeirio mitandao-inĩ, maũndũ mairumi mothe merekeirio mitandao-inĩ, maũndũ mothe ma kũhunjia merekeire mitandao-inĩ. Matũ maku nĩ harĩ maũndũ marĩa merekagĩrio kũrĩ mo, tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa wendaga kũigua. Tondũ nĩ twambĩte gũtahwo, matũ maitũ makerekerio kwenda kũigua matũ hũhũ. Matũ makoragwo, makeherio muoyo, magathĩrĩrio kwenda gũthikĩrĩria
matuhuhu maria matari na kiguni maitho maitũ makamba makanyitwo makoragwo tondu kiria giothe kiri thiini wa iria makoragwo magathengio biũ marenda kwirorera maundu maria mari maguthira tarora movie iria wiroragira muno tarora ibindi iria wiroragira muno thiini wa mtandao-ini tondu maitho ni meheririo Saitani ni atigireire maitho ni mehera na ni undu wondu uyu Ngai akarakara tondu hekalu yaku yake ni uragitwo ciiga mwiri ni hekalu ya Ngai no ni uragitwo matu matiraigua mugambo wa Ngai maraigua maundu maria marenda kuigua maitho maria me thiini wa hekalu-ini ino ya Ngai ni moragitwo makarutwo o mundu marerorera maundu maria mari magigi maitho ni moragitwo magathio namo Bwana asifiwe sana ni misitu ni thegetio rugoco-ini rwa Ngai uri iguru igathiririo rugoco rwa andu athi ni thi joine na ng'ania twindugu muno nake kiria twikaga no kwambararia andu na kaingĩ kwambararagio mundu raheana gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba Ngai arotũiguĩrĩra tha Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ yambĩte kũgarũrwo nĩ ndamathia nĩkĩo Ngai arakarĩte na nĩkĩo mũraika ũyũ wa kerĩ aroka akonereria bakuri yake iria-inĩ rĩrĩa inene kuria mundu arutaga urio wake kuria mundu arutaga kindu giake gia kuria gukamba gugathengio mahiu maria metagwo thamaki marakara ma Ngai ni maingi ariu na rithe witu marakara ma Ngai ni maiyuririire bakuri ciake mugwanja Ngai witu ni mwihokeku muno uyu Ngai arotuteithia no uyu Ngai arokuririkana Ngai witu arotuhe ugi no menyo na ndukareke thakame yaku muoyo waku tondu thakame ni muoyo ndukareke muoyo waku uragwo ndukareke thamiri yaku yuragwo ni ndamathia thamiri yaku memenyerere tori ungimenyerera kioma giaku kia ritho tondu yo yoragwo o mundu ni wathira kwimenya ni gwathenga ni gwathira Bwana asifiwe sana ni uhoro wi thiini na ni uhoro muritu no ni uhoro okuguranirio kuri aria Ngai witu endete Bwana asifiwe sana Ngai witu arotuteithia taba wikire rwimbo hanini ici thimu ni cingiha muno Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba eri mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa eri marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua
Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia Uciaro nĩ kĩgongona tũraga imwendanĩte Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Yesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Arĩkia kwambwo atũmwo ikũmi Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwĩ Ngai maũndũ mothe mekĩkaga hena gĩtũmi kĩa Ngai ti no ũndũ wĩna thĩna no Ngai witũ no mwĩhokeku twĩ gatagatĩ-inĩ ga kũguũrĩrio tondũ twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 na nĩ twathoma thĩinĩ wa raini ya gatatũ na nĩ ndamwĩra Saitani kana ndamathia aracaria kũraga meciria maku aracaria kũraga thamiri yaku aracaria kũraga matũ maku matikae kũigua Ngai arageria kũraga ngoro ĩno yendaga Ngai na ĩkoimbũra na ĩkoiga Jesu nĩ mwathani ndamathia nĩyo irenda kũraga menyerera mũno mwĩrĩ ũyũ waku tondũ nĩ hekarũ ya Ngai
ndukae kuragirwo ciega, ndukae kuragirwo mwiri, tondu niguo ugutungata Ngai. Unyite muno no taukwo muno. Bwana asifiwe sana. Matu maku maigua matuhuhu, ngoro ingi mamukira, umenye ni wataranirio na aria moretwo ruoro ni ndamathia. Ni wataranirio na aria marainamirira ndamathia mamihoe. Noguo niguo thitari na niho ikinyite ario na reithe witu. Mwimenyererei muno inyuĩ mwamuritwo. Mwimenyererei muno inyuĩ mutheretio na mukahonokio ni thakame ya Jesu Kristo. Tuai matua mega na marumu. Mutikae kuragirwo ciega cianyu ni ndamathia. Bwana asifiwe sana. Thakame yaku ni muoyo. Ndukareke muoyo waku uragwo ni shaitani. Ndukareke. Na niho ndirakwirire araika aria na marugamite kona-ini ciothe cia thi, ni moko mao mambararitie na iguru makira ahuhi a macoro, tondu tugucoka tuima haha thiini wa bakuri-ini ici tuigue nao kana araika ya bakuri, na hau nigukuhe homework, kana no araika aria makuha macoro. Bwana asifiwe sana. Nigetha tutaukwo wega na tunyite wega. Ngai witu ni Ngai, na Ngai witu ni mwihokeku. Mwathani Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia na Ngai arotuhe hinya, na Ngai witu arotuhe uhoti maundu-ini mothe. Ngai witu atuhe uhoti. Ndukareke kigona kimwe giaku kiuragwo ni ndamathia. Ikara wĩiguĩte. Maitho maku tiga kumendithia kuona maundu ma guthira. Matu maku tiga kumendithia kuigua maundu ma guthira. Ngoro yaku tiga kumendithia gutitikitha maundu ma guthira. Bwana asifiwe sana. Giki tikia mathondekete. Uyu ni utungata. Ati niguo kugia na mwena wa uregani na mwena wa andu aria maretikira. Ni wa kuigua igwe wa guikara ikare. Bwana asifiwe sana. Gutira makania. Ndakuririkania uhoro wa Danieli. Ndakuhe uhoro wa Danieli. Nigetha akinyio moko-ini ma muthamaki Dario, aikio irima-ini ria miruthi. Kwaya gukorwo ndu ni atia gwathiete na mbere ni andu aria mathuritwo marutage wira nake wabici imwe ni muthamaki Dario. Mundu ucio muriganitie nake, ucio muriganitie nake, mwimenyerere muno rucio ndagatuike thu. Wimenyerere muno ndugatuike thu onawe ya mundu ucio muriganitie nake. Tuika kirathimo. Mundu ni atuike kirathimo kia mundu uri ungi. Waiguo horo menyerera kuhiuha kwaria. Muru na mwari wa ithe witu. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromwika maundu mega. Thayo no tugi wa Ngai uromuyuririra na gikeno kia Ngai kiromuyuririra. Nijui ona ruciruci ni tutigakorwo hamwe, tondu nijui ni ngaroka jetha-ini tene na ngaroka tene. Bai thainya thaithano ngoro ndikitie wira uria Ngai ahete. Ngai amurathime. Turai wega-ini wa Ngai. No rucio hwai-ini ni tugakorwo twi hamwe. Ngai witu anjitikiria na Ngai witu ahekanya. Onawe Ngai agwitikiria itikira tukanyitanira rucio tuthie na mbere na kuguuririo, tondu ndenda tuingire uhoro-ini wa muraika wa gatatu. Rucio tukaingira muraika-ini wa gatatu direct. No ni tugakorwo na reference igiri kana ithatu.
kuringana na uria roho wa Ngai egututeithia nigetha tutaukwo niki giki turathoma ni atia uyu turoiga marakara maya ma Ngai moimite ha marakara maya ma Ngai moimite kuma thiini wa ibuku ria kiambiriria ligacoka ibuku ririku ringi ligacoka ibuku ririku ringi ligacoka ibuku rigithe ndukimoi tondu tutiikite uria Ngai athanite ni tunite mathani 10 ma Ngai ni twagararite mathani ma Ngai ario na rithe ritu nikio marakara maya ma Ngai me maingi uguo tondu ni tukanitio na haria mutikaneke no tutiguite. Hallelujah. Ngai uyu aromurathima na Ngai aromwika wega. Thayu no tugi wa Ngai uroge iguru rienyu wi hau na no wende kunengera na muturire waku kuri mwathani ugathutha wakwa. Jehova Ngai tore turaga muoyo na tore uikarire gite gio thigu na gio theru ndahoya uthambie na utherie na uhonokie mawaganu-ini na mehia-ini ndige kuohwo ni ndamathia cia thi. Ni ndahonoka na ni ngumbura Jesu guku muhuro wa riua nake akanyumbura iguru. Wega no tugi wa Ngai uroge iguru riaku we wahonoka we muthuri uyu mutumia mwanake muiritu na mwana munyinyi. Ngai arokuririkana Ngai arokugitira na Ngai aroguturia. Ndagwathiriria roho mutheru wa Ngai akurute na guthomithie maundu maria mari thiini wa thamaki-ini wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai roho mutheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho. Aya mahonoka ni akumwathani marithio matungate no mamenyerere. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku ndaria kirathimo iguru ria kigongona giaku. Thayu no tugi wa Ngai witu iroge hamwe na ithui na hinya wa Ngai witu uroge hamwe na ithui. Magarai na Ngai twaranai na Ngai itikiei Ngai njira-ini cianyu ciothe thiini wa ritwa ria Ngai the mukiruta wira murute mwe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai roho mutheru. Mwe micii-ini kwanyu mukorwo mwe micii-ini mwe thiini wa Ngai the Ngai Murio na Ngai roho mutheru na mwitikie Ngai ari hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Jesu. Bye bye. God bless you. Ngai witu amurathime na mwike wega. Tuonane rucio. Yesu, oh, can I
tagakua rurimi rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime ũgena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai wi mutheru Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tuciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tukaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo,
oikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu, Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi, Ngai arotwika wa kumagarura. Tungata cia Ngai Paulo na Sila maingirire korokoro makeina rwimbo tondu mari na thayu, minyororo ikigathuka, masegera magituika, makiohorwo ni thayu, onawe minyororo irotwikanga. Na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma Mother Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ithui tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli, ithui tutikuinamirira uthamaki wa nduma, na inyui mutikuhingithio rathi uria urahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-ini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwinyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio
na ituria mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi guai kana moikare Ikorai matu kana mohike Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa theru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
cia kuotana mugambo wa coro niukahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakunjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai wi mutheru Ngai ni utukiririirie mawihia na mawagano ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku thengio ni tondu wa tha ciaku thengio ni tondu wa kirĩrĩria waku. ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tuciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ tutongoretio ni Roho Mutheru tukarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu weherie thahu weherie maroho moru tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera matiarĩ na lawyer gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao metereirie ũrĩa kũngĩtuo ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria Ngai witũ ũgĩtua cira ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai tukagoca
makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu. Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi. Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingirire korokoro makeina rwimbo tondu mari na thayu, minyororo ikigathuka, macegera magituika, makiohorwo ni thayu, onawe minyororo irotwikanga. Na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithui tariki 5 mweri wa 4 thiini wa mahoya ma Mother Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithui tutikuhoithio mihianano ni Jezebeli. Ithui tutikuinamirira uthamaki wa nduma, na inyui mutikuhingithio rathi uria urahinga. Oroho nitugakorwo na gikeno tukigenerwo ni Bishop Patrick Mugai Marai na uria niwe baba wa kiroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njathaini Egomongo Marurui along Northern Bypass. Nitucemanie kuo.